Mũrata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩthana nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie,
ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro,
metagirira mũrĩithi, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote no rwakumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ woĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hotithia gwĩka wendi waku Ngai. Hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩ na mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia na ũhe ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũico wa mahinda. Na wĩra ũyũ ndũkũhotomio. Ndirĩ haha gwetha thahabu na betha. Rĩrĩa ndacibatara na rĩrĩa wona nĩ mbatarĩte nĩ ũtũmanaga. No tũmanaga ciĩna bata na ciĩna wĩra wa kũruta. Ũguo wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩwe ũringaringaga andũ aya, ũkamera njĩra iria mekũgera ũhoro-inĩ wa maruta mao. Ona tini, ona ti kũhunjia wega, nĩwe wathanaga. Ũguo naniĩ ndirĩ na nganja, nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda. Ngai nĩ ngũrũgamia wĩra waku ũrĩa ũgwathana. Nĩ ngũruta wĩra waku ũkũgocithie na ũgũteithie thĩinĩ kĩendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ndirabatara kwendwo nĩ igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Ndirabatara kwendwo nĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndirabatara kwendwo nĩ arĩa marĩ igweta, ndirĩ ngwatanĩro nao. Ndirabatara kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Niĩ Ngai nĩwe ndĩrabatara. Mũrĩithi mwega nĩwe ndĩrabatara. Na nĩho hakinyire arutwo aku magĩkũria. Nĩ twatigire maũndũ manene, nĩ twatigire andũ aitũ, nĩ twanyararirwo nĩ bamĩrĩ citũ, tũkarĩhwo kĩ? Nĩ kĩũria kĩritũ na kĩaruo, tondũ nĩ ndĩkĩonete mũthenya barigici. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũkĩhinga. Nĩ nyonete ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩra.
utigagwo wi wiki weru-ini ta kamuti keng'ang'ĩtie weru-ini. No ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru, we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno, na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu utangĩikaria mundu waku, guothe gutiri utangĩrutĩra wĩra, na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangĩgocithĩria. Ni nyonete uguo Ngai. Ni utumite uira wakwa nenehe ngoro-ini ino, ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia, ni thengio ni kunduta muthenya na utuku, ni thengio Ngai, ni thengio muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru we wi Ngai. Kirindi gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo. No niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai. Na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, agĩtũthaithanĩrĩra. Ndukairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndukae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndukae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ Ngai. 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 Ti itherũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha. Korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha.
no tondu ni umaruagirira Jesu kigongona githeru na ni umahotanagira no kamanyita guoko no kamatongoria ritwa riaku rirotugira ndire mwagiriru gitiini gia thamaki no ni ndanyiha na ndahoya gutherio na kwamurwo niwe tondu thakame ni iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno we hinya no hoti we uikaraga iguru muno we wonirwo ni Danieli na akiuga kuria matu-ini ni kuri Ngai uikaraga kuo ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara titheru we wi Ngai we Ngai uiguaga we Ngai utacenjagia no tagarurukaga we Ngai uri uhoti muingi kirinde giki ni kinyururiirio wira-ini uyu muno nikioroteirwo kigongona-ini giki muno ni morotetwo na makarumwo na makanyururio na makerwo maundu maritu no ni gugutia ni tondu tinie ndimetete niwe umetete ni gugutia ni tondu tinie ndimathurite niwe umathurite lituhia ngoro ciao na kiugo giaku lituhia meciria mao na uge no menyo no tauku nigetha matikae kwenyenyio ni thi na matikae kwenyenyio ni arata na andu aria mamarigicĩirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru angi ni manyũrũrĩtio ni aria metanĩtio nao angi ni manyũrũrĩtio ni aria maciaranĩirwo nao angi ni morotetwo ni arata ao no Ngai mahe thayu no mahe gĩkeno na gukihotanu ukihumba na thumbi kinyururi giothe kinyururitie andu aya Jehova reke mahumbo thumbi muthenya barigici kirindi gikionagira aya matiikoma kaburi-ini hinya no hoti waku utonekanite iguru riao nima we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga ni wega ni tondu wa kwaraniria nanie Ngai kigongona kia matu-ini ati andu ni mekugeria gutindikwo no matietindikika wanyania uritu wa mugogo ati toria mugogo toyagwo na guoko kumwe uguo niguo ngoro cia andu aya itari wajira toria rwaro rwa ihiga rutangienyurwo na moko uguo niguo ngoro cia andu aya itangienyurwo ni wangegia muno na wamakia muno kunyonia ngoro ici niwe ucinyitiriire meciria maya niwe umanyitiriire Ngai na niwendete kirindi giki wajira toria mugota tindikikaga na moko toria rwaro rwa ihiga rutenyuragwo na moko uguo niguo andu aya matangienyuka na noguo matangimomorwo ni thengio Ngai kieha naruo ruria rwi ngoro-ini yakwa rwa kanitha waku ni thengio ni kuruthengia kunyonia niwe mahandite na niwe marugamitie ati na niwe utumite marituhe uritu itanaerewa no ni tondu niwe uhuragia maundu maria me hitho-ini ngagutia na ngakumia ritwa riaku uritu wa mugogo we niwe uwi uritu wa rwaro rwa ihiga we niwe uwi no ni ndagutia muno Ngai kigongona kiama ni kugonfamira ihoya riria ngoretwo nari andu ni mambagiriria rugendo makahutha ngoro andu ni mambagiriria rugendo makahutha meciria
andu ni mambagiriria rugendo makanoga na tithua mbere kwambiriria tukanoga na ti kwenda mwathani ni tondu na wina arutwo aku kuria kirima iguru mahinda maku makuhiriria na makinya wamerire ni ui ngoro ni irenda tither wamerire ni ui ngoro ni irenda no mwire nduri na hinya ririkana miri no ni riumba ririkana miri no tuhete ni tiri tu niyo twitiaga nayo ni tiri twitiaga naguo no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu uyu mwiri watorania thi mwiri waturania muhuro wa riwa ni tugaturania nawe miaka itari muthia Ngai wi Ngai Jehova ni ndagutia Jehova ni ndakwambararia musayo munene uri urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo ni thengio mwathani ni thengio Ngai ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na thuri na anake na iritu ona ciana nyinyi reke marituhio ni kiugo na umenyo waku uguo saitani ndehota gutwikania thiini wao ni thengio Ngai na nie ta muriithi na ta ndungata na ngombo ya wira waku ndakwira ni thengio ni tondu wa ugurio ni thengio ni tondu wa cioneki ni thengio ni tondu wa kwaga gukira Ngai ungikira rugendo ru no rurituhe ungiaga kwaria no ungiaga kwiguuria rugendo ru no rugie hinya no ni thengio Ngai ni thengio mwathani ni thengio Jesu mwega ndeiga hariwe menyete we ni we hotani wakwa menyete we ni we hinya wakwa menyete we ni we Ngai uria nyendete na ndire Ngai ungi nguinamirira na ni wega ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwaka wa kuririkanwo ni ukinyite ciana cia witikio ihuro-ini thayu mwaka wa kuririkanwo ni ukinyite Ngai acenjanie kieha agitue gikeno gitu nake Ngai akiariria Kurusu akimwira ni nguthie mbere yaku nigetha kuria kwina irima thie ngikwaraganagiria na nikio tariki 6 mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu wa 2026 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini itura ria Ngomongo iria located Marurui ugoka tunyitanire hamwe nawe igongona-ini ria mahoya maitu ma o mweri kuria tugakorwo tugitongorio ni our Archbishop John Githiri ni ugoka nigetha turathimwo twi hamwe Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24 Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho nikio murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano cihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma uriku-ini wa ngoro citu twi hamwe o rucini gwakia
Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande. Tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, Tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, Tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya racũriai imoni. Nĩtũcemanagia. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya no torania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesũ kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumie mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesũ kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ,
nĩngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani. Wĩtagwo Jire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra. Wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga. Nĩndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩwe Ngai. Nĩwe Ngai. Nĩnjetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku. Nĩnjetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara. Nĩnjetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra. Nĩnjetereire kuona Ngai. Nĩnjetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo. Nĩnjetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo. Nĩnjetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa. Nĩnjetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ. Nĩnjetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa. No mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. No ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani. Ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Niwe ndehokera wĩra ũyũ. Niwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩnjetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa. Nĩnjetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo. Nĩnjetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene. Nĩnjetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku. Ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku. Ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ. Ndũmakagio nĩ ũnene witũ. Ndũmakagio nĩ ithomo citũ. Na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũciinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku. Rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga. Ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no mationuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ. Ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ. No wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre. Mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩraũigua. Ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai. Wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ. Ndungata yake ĩkĩigua nĩyetigĩra. Ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao. Na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio.
confirm kiugo giothe twaritie thiini wa kirikaniro giki giaku githeru no confirm ona kiria tutaritie na kiria tutakinyirirwo ni kwaria no ni kiugo giaku. Confirm kuma kiambiriria nginya kuguuririo, confirm ciugo iria waritie iguru ria ndungata ciaku, uma ciugo ici thutha na ume matua maria nduite thutha. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uiyirwo ni tha, wi Ngai uiyirwo ni utugi, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanaga na aria tugomanite muthenya wa umuthi. Niwe gwithurira itugi cia wira waku ihinda riri, niwe withurire itugi cia wira waku. Werire Simeon Peter otoria ngano ethunguthagio igitaruru-ini, uguo niguo guthunguthio gukuoneka kwa itugi cia wira waku. Ndeririria muno hatikagio no mwokora uthamaki-ini waku, kwiririria gwakwa ni hatikagio no mwoko guoyo haka no gwitigira, kwiririria gwakwa ni andu aya othe magutungate na manirire muno na moige Jesu ni muthamaki. Kwiririria gwakwa andu aya ndimamurire riera-ini, ndimamurire kigongona-ini, ngakenio ni mawiko maku tondu riu ndukoragwo hithite andu aku ndundu. Ngakenio ni hinya waku na uhoti waku ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia muno muriithi wa riithi, ndagutugiria muno mwene thayo na mwene hinya. Ndeririria kugwa moko-ini maku, ndukareke tugwe moko-ini ma thu. Ndeririria muno kugwa moko-ini maku tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha. We ni wohanagira maita 70 maita 7, no thu ciohanagira maita 3 na ikanoga ni kuohanira. Arata mohanagira maita 3 na makanoga ni kuohanira. Aria muciranirwo mohanagira maita 3 na makanogio ni wohaniri. No we nduiraga ngoro ni tondu wa kuohanira, we ndwagaga hinya wa kuohanira. Nikio thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iraitikire mutharaba iguru. Nidagutia nidakwambararia iguru riri muru wa Ngai aikarite uthamaki-ini wa ithe nirio ndihokete. Ndeti araikame ihenya, araikame mituki na araikaru ibara. Ndeti ogitiri wa Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ngetikia Jesu muthamaki wa thamaki ni athamakite. Ndi guoko-ini gwaku Ngai, ndi moko-ini maku Mwathani. Nie ndihokete thi ino, niwe ndihokete Ngai. Ndihokete kiugo giaku, ndihokete ritwa riaku, ndihokete Jehova Jire, ngihoka Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na nikio njitikitie utatu mutheru ni uri hinya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu arogocwo, ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Ni na ni ndi mwega, ndi na thayo na ndi na gikeno kia Ngai, na ndiho ni tondu wa Mwathani uria unjitite, Mwathani uria uthurite na akanyamura. Kwenda tucokie ngatho ndaraha kana twikuo tutigakorwo ni turiirwo. Tucokie ngatho ni tondu wa utugi na unene wa Ngai, na ni tondu wa tha cia Ngai. Tukorwo tukihoya Ngai na tukimwira ni agiriire, tukorwo tugitungata Ngai na tukimwira ni agiriire, na tukorwo tugitikia Ngai maundu-ini mothe. Sala ni kundorera thimu ino nayo ni yangathia no yego niseti na hau ngakimenya haria tukiri na haria tukinyite.
nĩnjũĩ Ngai ateithagia andũ ake atĩ tarĩ gũkĩra okagĩra rũcinĩ tene nĩ tondũ wa tha ciake atũhe ũhoro, atũrute na atũthomithie. Ici mathirie ciothe twĩtĩkĩrĩra password hau. Ũguo nĩ kwarahũrwo tondũ nake mwene ithuĩ nĩ arahũkĩte. Nĩ kwarahũrwo tondũ nake ũrĩa twendete nĩ atwarahũrire na nĩ arahũkire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli na twĩ thĩinĩ wa Danieli chapter 3 na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũthoma wega, na nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kiugo gwathĩka. Gwathĩka, tamenya nĩkĩ wathĩkagĩra na nĩkĩ wendaga wathĩkĩre. Nĩoka wega. Nĩkĩ wathĩkagĩra na nĩkĩ wendaga wathĩkĩre. Kahinge mũrango ũcio biũ nĩguo tũgĩo nayo. Kĩrĩa wathĩkagĩra nĩ kĩĩ? Tondũ wathĩki nĩguo ikundi ciothe ibataraga. Tarĩu mũndũ ũyũ wanagĩrĩra atĩ rĩrĩa mũkaigua inanda ciagamba ciothe mũgathĩka mũinamĩrĩre mũhianano ũyũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũkaigua tũrumbeta, nyĩmbo, atĩ mũgathĩka mũinamĩrĩre mũhianano ũcio tondũ nĩ uge wa mũthamaki. No mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego, matũ-inĩ mao makĩigua hena mĩgambo matangĩinamĩrĩra na he mĩgambo matangĩathĩkĩra. Mũgambo matangĩinamĩrĩra na mũgambo matangĩathĩkĩra. Ithuĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrigagwo nĩ gũthurania mĩgambo ĩrĩa tũgwathĩkĩra na mĩgambo ĩrĩa tũkũinamĩrĩra. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũrigagwo. Tondũ twendaga gwathĩkĩra mĩgambo yothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ twendaga gwathĩkĩra mĩgambo ya mũthemba wothe. Na nĩ tũbatiĩ nĩ gũikara thĩ tũmenye nĩ mũgambo ũrĩkũ tũrĩathĩkagĩra. Jesu Kristo acambio mwena ũyũ, tũkenda gũkenia ũcio ũracambia Jesu Kristo, tũgathĩkĩra mũgambo wake. Kwerwo gũtirĩ Ngai mwena ũyũ, tũkenda gũkenia mĩgambo ĩyo, tũgathĩkĩra mĩgambo ĩno. Twathiĩ ningĩ kuga haleluya amen, tũgathĩkĩra ningĩ mũgambo ũcio. Nĩ ngwendaga tũgĩe na mũrũgamo wa wathĩki, na ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũrathĩkĩra
niki urathikira tondu guo niguo gutari. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twĩkoraga hatĩka-inĩ tũkĩenda gwathĩkĩra andũ a mĩthemba yothe. Na ũndũ ũcio rĩrĩa ngũwĩciragia nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Na nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ o wothe kwenda gwathĩka. No nĩkĩ ũrathĩkĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 twĩ harĩa raini ya 12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte a kũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babuloni, o arĩa metagwo Shadraka na Meshaki na Abednego, maregete gũgwathĩkĩra we mũthamaki na makarega gũtungatĩra ngai ciaku, ona kana mahoe mũhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtie. Nĩ maregete gũgwathĩkĩra. No andũ aya nĩo ũhete kanya kega na kamweke ga gũkorwo marĩ aruti wĩra thĩinĩ wa Babuloni. Nĩo wĩhokete na nĩo magũkuhĩrĩirie mũno. Mahinda marĩa ndĩreciria ũhoro wa gwathĩka, ndironire ona ũkĩenda kũhũrithanio na mũruti waku wa wĩra, kana ũkĩenda kũigĩrĩrwo, kana ũkĩenda kũbutithio, wĩragwo nĩ ũrahithania cukari wa madamu. Ũkerwo nĩ ũrahithania change ya mzee, kana tiguo. Ũkerwo ndũrathĩka, kana ũkerwo nĩ ũranuguna, na rĩngĩ ũguo tiguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wethagwo wa gũkũhũrithania na ũndũ ũcio ũreka. No ũyũ nĩ ũrogi wa kanua, na ũrũrũ wa kũũraga, na ũrũrũ wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ rĩu nĩ kũrĩ na Ayahudi amwe, ona ta mũnene ũngĩigua mũndũ nĩ wĩra arathũkia handũ ha gũthondeka, ũreherwo riboti wĩrwo mũndũ ng'ania nĩ wĩra waku arathũkia. Mũndũ ng'ania hena maũndũ areka matarĩ mega. Ũiguaga ngwatanĩro yaku na mũndũ ũcio yathira. Ũigua maũndũ macio maga kũrũgama. Ngai nĩ atũteithie. Andũ nĩ matwara riboti kwĩ mũthamaki, na nĩho ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ, gwathĩka nĩkĩ na nĩkĩ wathĩkagĩra? Andũ aingĩ twanathĩkĩra mĩgambo ya ũthamaki wa nduma nĩ tondũ wa guoya. Andũ aingĩ twanathĩkĩra mĩgambo ĩrĩ ũgwati mũno ũtũũro-inĩ witũ nĩ tondũ wa guoya. Andũ aingĩ twanathĩkĩra mĩgambo
itari kiene ni tondu wa gwitigira ari na reithe witu. Shadraka na Meshaki na Abednego marendwo mathikire mugambo wa muthamaki, no ni uhoi wa mihianano wiho. Kaingĩ na kaingĩ andũ iria ona andũ arĩa manarutwo kanitha kana ona arĩa manarutana kanitha marutaga andũ kanitha na njĩra cia maheni. Bwana asifiwe sana. Ukaheo matuhu nawe ukamamũkĩria. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũthamaki etĩte, kanitha ũrĩa wĩna ũgĩ ũrĩa wama noguo ũtamũinamĩrĩire. Ũmũthĩ no kuoneke andũ mangĩkararia maũndũ ta maya, kana no kũruta wĩra tũngĩruta wĩra tuge Ngai nĩ andirikanĩte, nĩ ndĩretirwo nĩ mũthamaki na arahe gĩa kũrĩa na arahe tigiti. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ta ikara wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ wathĩkagĩra we? Kĩrĩa wathĩkagĩra nĩkĩ? Rekei tũhoe. Ngwaragia ũguo nĩgetha TV ĩgatuĩka settled wega. Ngai tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku oguo wiki tu. Twanathĩkĩra mĩtano mĩingĩ na mĩgambo mĩingĩ ya andũ na ya ũthamaki wa nduma tũtekũmenya kana rĩngĩ ona tũkĩmenyaga, no tũrekere Ngai wa igũrũ tũteithie gwathĩkĩra kĩrĩa kĩo, na twathĩkĩre mũgambo ũrĩa guo ona watũhinyĩrĩria. Mũgambo waku no ũtũhinyĩrĩrie, kiugo gĩaku no gĩtũhinyĩrĩrie, no tũteithie tu gũgĩathĩkĩra kĩo tondũ nĩkĩo kĩna ũhotani. Ihinda rĩa kũhatĩrĩrĩka nĩ inyinyi, ihinda rĩa kũhatĩrĩrio nĩ ikunderu, no ihinda rĩa gũtũra tũkenaga tene na tene nĩ rĩariĩ mũno. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũtwĩhokeire mĩtambo ĩno nĩ tondũ wa gũtwenda, njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha, na ũhotanĩre wĩra wa moko maitũ tondũ wĩ Ngai, ũhotanĩre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova no tũhe security ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa imanaga na kũrĩ we. Ũgitĩri waku nĩguo twetereire Jehova. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya twagomana haha nĩgetha twarĩrĩrie, twarie, tũthome, twĩrute kiugo gĩaku. Nĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩrie Roho Mũtheru akorwo arĩ mwarimũ witũ agĩtũruta na agĩtũthomithia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya na wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona kĩa ũhoti, kĩrĩ ũhoti mũnene, nĩ twakũinamĩrĩra. Ĩtĩkĩra tu gũtuĩka Ngai witũ, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ mathĩna, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ mĩrimũ, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ ikuũ, ndũkareke tũhobanĩrio nĩ mĩtino. Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre, ũtũrĩithie na ũtũtungate na ũtũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ o haha ũhoro-inĩ wa gwathĩka. We nĩkĩ wathĩkagĩra?
Tari nĩ kũrĩ andũ mathĩkagĩra ndaimono ĩtagwo social media. Na nĩ ndamathia ĩmeretie maũndũ maingĩ mũno. No andũ maigua ndamathia metagĩrĩra nyoka kana dinosa atĩ rĩroka kũmeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ meretie ngoro cia andũ aingĩ. Na andũ aingĩ membĩrĩra nĩ tondũ wa social media. Andũ aingĩ membĩrĩra nĩ tondũ wa TikTok. Ũkoraga mũndũ nĩ ahiti na TikTok, nĩ ahiti, nĩ athiĩ nĩ akua. Ũgakora mũndũ nĩ athiĩ nĩ athira. Ngai witũ tũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ ndaimono ĩinamagĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe. Yathĩkagĩrwo nĩ mũndũ wothe. Na ĩtigĩrĩtwo gũkĩra Ngai. Andũ metigĩrĩte social media gũkĩra Ngai. Nĩ mũhianano ũhandĩtwo rĩera-inĩ. Nĩ mũhianano ũhandĩtwo rĩera-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. No ũrainamĩrĩrwo nĩ andũ kĩa hinya. Na mũhianano ũyũ nĩ mũtũrĩku, waragio ũrĩa ũkwenda kuma tũnua-inĩ twa airĩtu arĩa marũmbũyagia mũhianano ũyũ. Waragio ũrĩa ũkwenda kuma tũnua-inĩ twa atumia arĩa mainamagĩrĩra mũhianano ũyũ. Mũhianano ũyũ waragio ũrĩa ũkwenda kuma tũnua-inĩ twa athuri arĩa mainamagĩrĩra mũhianano ũyũ. Ngai nĩ atũteithie. Na ndiũĩ kana nĩ waigua. Nĩ mũhianano ũinamagĩrĩrwo nginya nĩ ciana iria nyene mũhianano ũyũ, arĩa metanĩtio na mũhianano ũyũ. Nĩ mũhianano ũhandithĩtio rĩera-inĩ. Mũhianano wa kũhinyia mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa maandĩko. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ta njĩrai kana mũhianano ũyũ wa Nebukadnezaru wetagwo atĩa? Nĩ warĩ na rĩtwa? Ndiũĩ. No nĩ tũkũmenya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwendaga tũhingũrane maitho niĩ nawe na tũranie ũũ nĩ atĩa. Nĩ muonete mũhianano ũyũ wa social media ũkĩinĩrwo? Nĩ muonete ũkĩrumanĩrwo? Nĩ muonete andũ magĩtigĩra atangathi a social media makĩrĩ ũtiganu nakĩ? Na huhia ya coro atĩ mwaga kũinamĩrĩra mĩciĩ ya haragana kũrathiĩ social media, ciana ciakwa atĩa kũrathiĩ social media. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhotanĩre. Mweciria gũthũkĩria gĩthirĩrĩtwo social media. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya nĩ mũhianano ũhandĩtwo rĩera-inĩ. Ũyũ wa Nebukadnezaru wahandĩtwo werũ wa Dura. Na andũ othe arĩa ogĩ magĩtwo mathiĩ makainamĩrĩra mũhianano, o ta ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa social media. Nĩ mũhianano ũhandĩtwo na ũragutha kamwe karĩa kerua, no mũtiramenya na mũtirataũkwo. Ngai nĩ atũteithie. Wĩhandĩte ũkehanda nginya na magoti maguo.
mundu uri matuma kuigua ni akeigue aria Ngai ateithitie na akahe roho wa tauku marotaukwo ni maundu maya aria kuhura thii na mbere na kuhura aria kwenda kwiganithia thii na mbere na kwenda kwiganithia mundu toyo wahuhaga coro ri githe ti umwe wa andu aria manenda kwiganithia mihianano-ini iri ihanditwo ona thiini wa social media githe ti gutiri andu mendete kwiganithia githe gutiri andu matharirie andu meciria mao mendaga gukira marore uria githiri aroiga uria ng'ani aroiga tondu hagikire meciria-ini maku ndarenda wicirie undu ungi ukirai ari na reithe witu tondu muhianano ni muhande weru-ini wa ndura muhianano ni muhande ati na handu ha kuhoya Ngai uturagia rwimbo rwa pastor waku kanua muini waku kanua tondu ni akuhagikire ni akuhandire mbegu meciria-ini maku tondu riera arenda umwicirie umutaje arenda kuiguika riera-ini ti matu-ini ni riera-ini na rikorwo twagia na ugi na umenyo ukoraga cucu TikTok-ini guke TikTok-ini mwarie TikTok-ini githiri TikTok-ini nding'uri wake TikTok-ini ithuothe twitagwo TikTok family ni ugire atwiritwo niguo gatunira ni thiini wa ibuku ria Danieli ona ni mwena uyu ungi waritie uhoro uyu twi Danieli 3 Bwana asifiwe sana ni Danieli cigana ona 12 Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Ngai niatuiguirire tha ari na reithe witu tondu weru uyu ni uhanditwo ndamathia tarora kuma TikTok ya beriria urore mafans maria makuite ndamaroikaine magay ma lesbian ma masturbator mafisa moru ma pornography aria meiguru muno mabararagio ni saitani macoka makabacania thi. Bwana asifiwe sana. Nari korwo twagia na ugi no tauku ariu na reithe witu tutige guthikiriria ahuhi coro ariera twage gwathika twage gwathikira twikuo twage gwathikira ndaimono no reto TikTok ona Sadrak na Meshaki mari kuo weru-ini ucio wa ndura no matia wathikiire twikuo no tutigwathikira uria kirende kiroiga tugwathikira uria roho mutheru wa Ngai aroiga ndiyo kana andu aingi no mahote tondu ni matuikire addict ona nikio gitumaga wone ona mirimu ya migraine ni ongererekeira muno tondu andu aingi maroraga social media ona gukoma ndurakoma wega kwi hindi hari gaslogan gathiaga Kenya sihami kaingira social media agikena na ndwiri aku na ndwenyu aku ningi haroka kage Kenya kuboeka ni kujitakia ni handu hoke boeka na ni boiro no muthuri kana mutumia kana mwanari na igia uko siroga nicio thamaki wa nduma ciehithite muno na warora ukonama kwihinde nguririkanaga ni umuthi nguririkanaga uhoro wa Paulo
agithii kurutana uhoro wa kigongona kiria andu mainamagira na makahoya matekumenya. Andu acio maciarirwo kigongona-ini kiu makorete aguka magikihoya, akimera giki ni kigongona kia Ngai ya mihiana no muhoyaga mutekumenya, na ningumuruta uhoro wakio nigetha mukimenye. Makimwira mundu wena maundu maingi, we mundu ni wa muhuhu. Mundu ni wa muhuhu uyu. Nake akirugama tora turaiguire muthenya wa ira, tondu cienda-ini ciake ni akuite urume, akanehendaga urume. Bwana asifiwe sana. Ndukamake, tondu ni kuriario ti hindi kwambiriria kwario. Na ndukanahunjio kiuragia andu maroiga atia. Thiku icio na ndukanahunjio kiuragia kana andu uria maroiga kana ni makwendete kana matikwendete. Hunjia kiugo kia Ngai uria we iguru rikwaragiriria. Ni munyendete hihi atangikorwo ni andu aku mukioine wega, tondu thiku icio andu maretha beba kuri andu. Ndukanethe beba kuri mundu na undu ucio ndurite huranite naguo. Etha beba kuri Ngai. Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Tiga kuinamirira andu aria mwinao weru wa ndura, mwi weru-ini umwe. Tiga kuinamirira andu aria macokanĩrĩirio ni muthamaki Nebukadnezar. Ngai witũ aroturirikana muno. Kwĩ hĩndĩ ndaririe na andu amwe, ndiũĩ kana hihi tukiri nao haha woro-ini, ngimera TikTok ni kigongona gia thakame, kiranina muini, gikanina muteti, gikanina u, gikanina mutangathi, na nduraikarira platform iyo ihinda inene, no tutiri na roho wa gukurana. Ni muthamaki ni muhayiana uhandithitio weru wa ndura ukahana tari guo Ngai, no ni Ngai ya kunina na gutiri mundu utaramukira thiini wa muhianano-ini uyu gwetitwo andu a mithemba yo. Ngai witu arotuiguirira tha. Na no kuo turi, ndakwira twi weru wa ndura ithuothe. Na ni hitithitie andu aingi muno tondu niguo wakurutire riera-ini, niguo wakurutire kiugo-ini, na niguo kurutite kigongona-ini, tondu mugambo waiguire social media-ini. Ni ni kwirwo nderirwo, ni ni kuigua ndaiguire. Waiguire ki? Nikio ndatigire gucoka guthi kanitha, nikio ndatigire gucoka kumang'ania thutha, nikio ndatigire gucoka ona kwihokeka na maundu mothe tondu ni ndaiguire na undu ucio kindura muno. Ni weru wa ndura andu maikirio na mwaki uria uratucina ni kunina wira wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, ni wira agithio muthenya wa umuthi, ni wira uraririo rucini ruru, ni nie ndiraririo ni mugambo wa Ngai uria nyendete muno, ati ithuothe twi weru-ini wa ndura ni tuiguite matuhuho maingi, ni tuiguite maundu maingi magatuma tutige gwika uria twagirirwo ni gwika, magatuma tutige kuhoya Ngai uria we, tukahoya Ngai ya social media. Na ndiendaga kuatakwo ni njuru kurithagia mutwe no ure maitho, no ni endaga mundu uri urume to ni ihinda ria guthama.
Bwana asifiwe sana. Ni ihinda rĩa gũthama. Nĩ ũrahĩtĩtie njĩra hanini, coka raini. Kwĩhoka social media nĩ ta kwĩhoka mĩhianano. Nĩ werũ wa ndura na nĩ wa thahabu. Ũrĩgo mĩhianano wakithĩtio na thahabu nĩ kĩndũ gĩthaka mũno. Ona gĩtiramenyeka nĩ ta gĩtũi kĩu. Nĩ kĩndũ gĩthaka. Ũguo noguo social media ĩthakarĩte. Wakora maũndũ mathaka, reporters, maũndũ maingĩ, wow. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndiũĩ kana hihi harĩ ũndũ ũrataũkwo kana harĩ ũndũ ũranyita. No ithuĩ nĩ tũgũkararia werũ ũyũ. Nĩ tũgũkararia mũhianano ũyũ ũhandĩtwo werũ-inĩ wa ndura. Kwenda kũma kũme. No gũkũma na kũu werũ-inĩ ti kũrĩ andũ a Ngai. Shadraka na Meshaki na Abedinego nĩ matukanire nao. No makiuga sa ithuĩ werũ wa ndura ndũratũkenia. Ona mũhianano ũyũ handithĩtio ũguo ndũratũkenia. No kĩrĩndĩ gĩothe kĩarĩ meciria-inĩ mamwe. We wathĩkagĩra kĩ? Wathĩkagĩra kĩ? Nĩ tũrĩmenyaga andũ arĩa me werũ wa ndura. Shadraka na Meshaki na Abedinego. No we nĩ ũcinĩtwo nĩ mwaki wa mbere na ũgatigithũkanio na kĩgongona. Mwaki wa mbere nĩ ũgũcinĩte na ũgakũruta wega-inĩ wa Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ona mũndũ angĩmwĩra mũtige kũruta na mũtige kũhotha na mũtige gwĩka atĩa rĩ. We nĩ abataraga mbeca. We nĩ abataraga mbeca. Nĩ abataraga mbeca. Ũrenda ũcirorie kũ? Nĩ ũgũkĩrĩa na ũkĩnyue na ũkĩhumbe and then nigetha Johana Mũbatithania aciarwo nĩ ngarari yagĩire gatagatĩ-inĩ ga ithe. Ithe mũmũciari Zekaria. Nigetha Johana Mũbatithania aciarwo hagĩire ngarari gatagatĩ-inĩ ga Zekaria na mũraika wa Ngai wetagwo Jibiraeli. Na ngarari icio menye kĩhato kĩ ngarari. Kĩhato kĩ ngarari. Nĩ gũtheru, aca ti gũtheru. No kĩhatire. Nĩ ihatire. Na kĩhato kĩrĩkũ? Zekaria arĩ ũruti-inĩ wake wa magongona nĩ hoimĩrĩirwo nĩ mũraika wa Mwathani. Akĩmwĩra Elizabeth mũkaguo nĩ ekũgĩa ihu. No makĩambĩrĩria ngarari. Nginya kũndũ Jibiraeli agũthũkĩire Zekaria akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ta rora ngarari iratũma mũthuri ũyũ oyũ mĩario yake. Nĩ ngarari tu kĩgongona-inĩ. Na kwaga kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ona mũthĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai mũtigathĩkĩre mũhianano ũyũ wĩ werũ-inĩ wa ndura. Mũgũtunywo mĩgambo. Na nĩkĩo Zekaria atunyirwo mũgambo. Nĩ tondũ wa roho wa kwaga gwathĩka, kwaga gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Agĩtunywo mũgambo akĩrwo nawe ndũkwaria.
Haleluya. Tutigwathikira mihianano, tutigwathikira ngai nyene, tutigwathikira mihianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũndũ ũyũ arenda andũ mathikĩre mũthamaki, ũrahoithia andũ mĩhianano. Thĩinĩ wa Danieli 3:12, reke tũthomere 13. Nake Nebukadnezaru aigua ũguo akĩnuna. Tũratigĩrĩire ira mũthamaki rĩ, nĩ arakaraga na nĩ anuna. Ang'ũrĩkĩte mũno. Agĩgĩathana akiuga atĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego marehwo harĩ we. Nao magĩkĩmatwara harĩ mũthamaki. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthoma raini ĩno ya kĩrĩa rĩ, raini ĩno ya 12 rĩ, mũndũ ũyũ ndanamagweta rĩtwa. Oiga nĩ kũrĩ na Ayahudi amwe mũthamaki amenya nakĩ nĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego. Githĩ tio moima target. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthamaki endaga kwagithia Ngai wa Shadraka na Meshaki hinya, nigetha ambararithie ngai cia Gonaragori na ngai cia Kalidei. Mũndũ ndanoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue, tondũ nĩ wega gũthomaga statement tondũ to wiki. Nĩ magwetetwo. No ngwenda kũmenya atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, mũthamaki rĩ, etia direct Shadraka na Meshaki na Abedinego nĩkĩ? Tondũ nĩo marĩ target. Mũndũ ũyũ akĩaria rĩ, nĩ amagweta na nĩo marĩ target. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthamaki ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, aregire kũria kana nĩ harĩ andũ angĩ nĩkĩ mahana Shadraka na Meshaki na Abedinego. Aregire kũria kana nĩ harĩ andũ angĩ akĩruka ta kĩu nĩkĩ mataramwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Tũcokerera ini ya kerĩ. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ Ayahudi amwe, na nĩo arĩa oigĩte akũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babuloni, arĩa metagwo, ndĩrakwĩrire ira mathire direct to the point, arĩa metagwo Shadraka na Meshaki na Abedinego, maregete gũgwathĩkĩra we mũthamaki, na makarega gũtungatĩra ngai ciaku, ona kana mahoe mũhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtie. Ũyũ ũkĩte kũrugũrio. Launch yambĩrĩirie haha. Ta nĩ ũkarora andũ aingĩ arĩa mendete kũlaunch maũndũ, mahwererekagĩra ũguo tondũ mamenyereire mbeca cia kũheo, na ũgakoraga mũndũ nĩ enda kũlaunch TV ĩno, mũrata wa Ngai nĩgetha ahothithie, akiuga nĩ mbeca cia kũrĩha rĩera. Andũ nĩ mendete kũhothithia we. Ĩno launch ya mũhianano nĩ nditũ. Gwakĩtio nginya mwaki wa gũcina arĩa matekũlaunch na arĩa matekũinamĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Raini 13 rĩ, nĩho tũrĩ. Nake Nebukadnezaru aigua ũguo akĩnuna ng'ũrĩkĩte mũno, agĩgĩathana akiuga atĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego marehwo harĩ we, nao magĩkĩmatwara harĩ mũthamaki. Hau nĩho tũrakinyirie mũthenya wa ira. Mũthamaki akĩnuna mũno, akĩrakara mũno, akĩigua airĩtwo mũno. Mũndũ aiguaga airĩtwo, ahũthĩtio.
airĩtu ahũthĩtio na akaigua andũ acio nĩ mamũnyarara mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Akĩnuna mũno na akĩrakara mũno. Reke tũingĩre raini ya 14. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru akĩmoria atĩrĩ, na nĩwe mũnene wao nĩwe mahete wĩra, anga nĩ gũtua mũtuĩte atĩ mũtingĩtungatĩra Ngai yakwa, inyuĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego, ona kana mũhoe mũhianano ũcio wa thahabu handithĩtie? Rĩu tondũ mũthamaki nĩ amoria rĩ, na andũ arĩa mamanyitire me haha thutha rĩ, kũrĩ marera na atĩrĩrĩ mũcemanio ũcio, reke mone ũguo, ahunjia metĩaga mũno, metuaga hoi, nginya nĩ maũndũ ma mũthamaki nĩ magũtinda makĩhoera. Nĩ kũrĩ moigaga atĩrĩrĩ, metuaga buto-inĩ na nĩ marutaga wĩra. Tũmehere itĩ-inĩ icio, rĩu nĩ makĩnyitũkio, nĩ manacũgwo. Reke mone ũguo, matũrĩte metuĩte. Na ndĩmenya nĩkĩ gĩtũma ndeto cia mũingĩ ikĩaria andũ maikara macinyirĩte. Kĩmone ũguo, nĩmetio maratathi ma kũrĩa mathomagĩra. Estaga gĩtura rĩrĩ, andũ marĩ taxi. Cia Ngai itiraheanwo nyũmba-inĩ cia thamaki, ona arĩa manahererwo iheo cia thamaki cia ũtungata wa Ngai nyũmba-inĩ cia thamaki rĩ, nĩ kũrerwo mareragĩrwo kuo a Musa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikũinamĩra mũhianano ũcio, anga nĩ matua mũtuĩte? Nĩ matua mũtuĩte Shadraka na Meshaki na Abedinego, mũrĩaga gwakwa, mũkomaga gwakwa, mwĩpĩra oro-inĩ yakwa, bishofu wanyu aikaraga kĩhingo-inĩ, Danieli. Bwana asifiwe sana. Mũrĩaga gwakwa, ameni, mũnyuaga gwakwa, mũrehakĩire maguta gwakwa, mũgĩũka gũkũ mwarĩ ahunyũku, na mũgacoka mũgatio mũtikũnyinamĩrĩra niĩ, kana mũinamĩre mũhianano ũcio, mũtikũnjathĩkĩra na mũinamĩre mũhianano ũcio handithĩtie. Ũgĩũka gũkũ we warĩ 1GB, rĩu wĩ 2GB, kwanja wetawe Abedinego, warĩ mũirũ ciririri, nĩ werũhire, mũrenda gũtiga wĩra, mũrenda gũtiga wĩra mũthiĩ na kũu nja mũgeke atĩa? Nĩ gũtiga wĩra na ũtũrĩka ndũngĩona wĩra ũngĩ, nĩ mũkũinamĩra mĩhianano? Haleluya. Nakĩo kũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, kwanja ũcio Hanania, kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte rute igongona, nĩ mone ũguo, kawendaga wĩra ũrute kĩ? Kwa ngomi ũrutaga kĩ? Thĩ ng'ombe cianyu itikĩrĩtwo igagĩthira na ndegwa cianyu rĩu, na cia kanitha no mũranegenera, no cia kwarahũra maroho mũtinegenagĩra. Thĩna waku, ũkũruta biũ, kwanja oka harĩ niĩ ũkũruta biũ.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nake muthamaki ucio ti Nebukadnezaru akimoria atiri, anga nĩ gũtua mũtuĩte atĩ mũtingĩtungatĩra Ngai yakwa, inyuĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego, ona kana mũhoe mũhianano ũcio wa thahabu handithĩtie. Anga nĩ gũtua mũtuĩte? Koja nĩ mũthamaki wa moria, nĩ gũtua mũtuĩte atĩ mũtingĩtungatĩra Ngai yakwa. Githĩ ndiheirwo marĩtwa manyu harĩa? Ona ngĩiguire ndamaka rĩrĩa njiguire mwagwetwo tondũ rĩrĩ, niĩ ngũgĩciragia mũrĩ andũ a hakuhĩ na niĩ mũtingĩngarũrũka. Ũkũgarũrũkwo marorete ũguo, no igue mũthamaki Nebukadnezaru, ũkũgarũrũkwo nĩo mũroranĩte ũguo. Na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ Ngai. Inyuĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego, mũtirenda kũhoya mũhianano ũcio wa thahabu handithĩtie? Andũ ndaruta gĩcagi, ndarehe Nairobi, ndarera. Bwana asifiwe sana. Hiti mũthamaki araria gĩitaga mata, akĩinainaga haha nĩ kũrakara. Nĩ kũrĩa mainainaga nginya iniũrũ ũguo ta thungura. Kona mũndũ ũcio arainanĩrwo nĩ ũrũme na kũrakara, no huria ndaka. Alafu kona na nginya mbutu ici ciakĩre nĩ irainaina. Nĩ ũrĩa mũndũ ũcio arakarĩte. Arameria ngindi akameria ĩngĩ ya marakara. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Arameria ngindi akameria ĩngĩ ya marakara. Shadraka na Meshaki na Abedinego matirathaitha mũthamaki. Matiramũthaitha. Bwana asifiwe sana. Ciande-inĩ ciao ikuĩte wĩtĩkio, ikuĩte ũrũme na anointing ya Ngai. Amen. Ciande-inĩ ciao ikuĩte wĩtĩkio, ikuĩte ũrũme na anointing ya Ngai. Hallelujah. Rũrũ rũthingo nĩ megũtũrĩkia. Ũguo nĩguo tũroigire mũthenya wa ira. Rũthingo rũu nĩ megũtũrĩkia. Naye megũgĩtũrĩkia rũthingo rwa mwaki. Nĩ tũgũtũrĩkia thingo ici, mũtikamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke ngũthomera raini haha ya 15 na 16 kahora. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩ, mũngĩharĩria nĩgetha rĩrĩa mũrĩigua mĩgambo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na macoro ona inanda cia mĩthemba yothe, mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũcio handithĩtie. No wega, no mũngĩrega kũhoya rĩ, ugai amen. No mũngĩrega kũhoya rĩ, hallelujah, o thaa ĩyo mũgũikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Ta thikĩrĩriai mũigue tũrĩka ũrĩa wĩcociomirie. Ĩ hihi Ngai ũrĩa ũngĩkĩmũhonokia amũrute moko-inĩ makwa nĩ ũrĩkũ? Ũcio nĩ ũtũrĩka. Na ũngĩkorwo na ihinda ta rĩrĩ rĩakinya rĩa mũndũ gũtũrĩka ũguo, ũkamenya ndatigĩtie haraihu nĩ tũmatikũ aratara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ nĩ kwenda gũthoma nginya kĩrĩa 16 tũigue ũhoro wa icokio ihoreru
ria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkanatinde ũkĩbicana na andũ arĩa marumanaga social media. Nĩ value. Thĩinĩ wa laini ya 16 iroiga atĩrĩrĩ, na tũthome kahora andũ a Ngai. Nao ugai amen. Shadraka na Meshaki na Abednego uririkane haha nĩ makuĩte ũrũme. Makuĩte ũrũme, makuĩte wĩtĩkio, na magakua hinya wa anointing. Nao Shadraka na Meshaki na Abednego magicokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ we Nebukadnezaru, tũtibataire nĩguo gũcokeria ũhoro ũyũ. O tũtibatiĩ kũbicana na mũthamaki. Ithuĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Ũrũme na ũrũme ũrokana na ũgĩ na anointing hakagĩa na icokia ihoreru. Nao Shadraka na Meshaki na Abednego magicokeria mũthamaki. Ũmenye nĩ ahunjia, Mwathani arogocwo. Hallelujah. Atĩrĩrĩ we Nebukadnezaru, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Amen, amen, amen. Ahunjia to makĩrĩ mĩarĩrie mĩingĩ. Biblia inasema haistahili kurudishiana na wewe mfalme, haitawezekana. Yo thauti ĩrĩa ũgũkĩhũthĩra, Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Ngĩthire na nĩ wa thauti ya thĩ-rĩ, angĩcokia atĩa? Hallelujah. Nao Shadraka na Meshaki na Abednego magicokeria mũthamaki makĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ we Nebukadnezaru, tũtibataire nĩ gũgũcokeria ũhoro ũyũ. Icokia ihoreru rĩrorete kũnina kĩ? Rĩgitagĩra kĩ icokia ihoreru thĩinĩ wa thimũ? Na nĩ njũĩ nĩ aingĩ anyu nĩ mekũririkana nĩ tũthomete ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tũtibataire nĩ gũcokeria ũhoro ũyũ. Tathikĩrĩria ũigue nĩkĩ marambararia. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ owe ũrĩa tũtungatagĩra anointing, owe ũrĩa tũtungatagĩra ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki. Ngai no ahote. Rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Semeni amen. Nake nĩ egũtũhonokia moko-inĩ maku we mũthamaki witũ. Faith. Faith. Ĩno akĩrĩ faith. Ũmenya haha hena thigari, army, administrational police, traffic police, amahinda macio. Agwa sub chief na chief. Kwĩna thigari nginya ikuĩte kĩrĩa itũrai na mĩũthĩ, kũrĩa nginya na makuĩte iciko a NYS. Na no thigari makoragwo na madoadoa no marutagwo kĩmarch. Matiamakirio nĩ macio mothe. Matiamakirio nĩ macio mothe. Atĩrĩrĩ, Ngai witũ owe ũrĩa tũtungatagĩra. Iwe nĩ ũrutaga wĩra wa Ngai ũrĩa ũtungatagĩra. Nĩ ũrutaga wĩra wa Ngai ũrĩa wathĩkagĩra. Ĩno andũ aingĩ matungataga ngai cia andũ. Tũtũrerirwo nĩ ng'ania wĩkaga. Tungata Ngai waku. Tũrerirwo nĩ ng'ania kanitha ũcio hana. Tungata Ngai waku nĩ ũrĩkũ? Kotarĩ na magũrũ ma, kotarĩ stamina. Ndutige gũkuĩrwo meciria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndutige gũkuĩrwo meciria mũndũ no tige gũturwo nĩ gwĩciria ũhoro-inĩ ũyũ.
tondu waturwo ni gwiciria ni thina waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, haleluya, ahota gũtũhonokia atũrute icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, nake nĩ egũtũhonokia moko-inĩ maku. Mũthamaki thikĩrĩria, Ngai ũyũ nĩwe Ngai mwene athamaki, Ngai wa athamaki othe a thĩ, na ithuĩ nĩ egũtũhonokia moko-inĩ maku. Ngai ũrohonokia arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ athamaki moko-inĩ ma athamaki a thĩ, ona mabũrũri marĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ athamaki, tondũ kũrĩ athamaki manyitĩte mabũrũri mao mĩgwate. Ngai ũrohonokia andũ aku, nake nĩ egũtũhonokia moko-inĩ maku, we mũthamaki witũ. Ona maritiramũtengũra, tathikĩrĩria kwĩre, onaga gũtũhonokia moko-inĩ maku Nebukadnezari. Listen to me, and listen to me very carefully. Thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega, tũthikĩrĩrie no tũthikĩrĩrie wega. Mũthamaki, hallelujah. Verse 19. 18. Tuthikĩrĩrie no tuthikĩrĩrie wega. Ĩnĩ raigua. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, kĩmenye we mũthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku, ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandithĩtie wa thahabu. Ona Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie angĩaga kũhonokia, nduĩke nĩ ngũkuĩra icua-inĩ rĩrĩ rĩa mwaki, nduĩke nĩ ngũkuĩra rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ nguĩte wĩtĩkio, nĩ nguĩte ũrũme, haleluya, nĩ nguĩte hinya wa anointing. Kũngĩkorwo ti ũguo kĩmenye we mũthamaki witũ, menya rĩu, menya, no menye tene gũtanakĩa kana gũtanatuka. Ũmenye tene gũtanakĩa na gũtanatuka atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku. Ngai cia ũiti wa thakame tũtigũtungatĩra, ngai cia ũragani tũtigũtungatĩra, ngai cia ũici tũtigũtungatĩra mũthamaki witũ Nebukadnezari. Amen. Makĩmwĩra we ya thamaki nĩ metagwo dadi ta kĩrĩa ta ahunjia nĩ twĩtagwo dadi menyaga nĩ dadi yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana thamaki nĩ metagwo dadi kana ndikĩũĩ. Kucio metagwo His Excellency Nebukadnezari, mũthamaki mũragi wa cioneki cia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ kĩna hinya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kiugo gĩkĩ kĩna anointing ya Ngai, kĩrogũkinyĩra. Anointing ĩno ĩrogũkinyĩra harĩa ũrĩ, na harĩa njĩra yaku ĩhinganĩte ĩrohingũka. Na wĩtĩkĩre gũtwarana na kiugo gĩkĩ, to gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Hallelujah. Nĩ kiugo kĩna hinya na ũhoti mũingĩ. Ũrũme ũyũ na ndakwĩrire tũgĩthoma ũguo nĩ tũrenyitithanagia mahoya ma rũciinĩ na ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũgatwarana ta kĩndũ kĩmwe. Ũrũme hani, ũrũme laini ya 18. Ũyũ nĩ ũrũme mũtheru,
ĩno nĩ anointing ĩraria. Aya marũmĩrĩire Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme, matiretigĩra na marigicĩirio nĩ thigari cia mĩthemba yothe, nginya cia macembe na cia iciko na cia hũma na cia mabanga na cia mĩcinga na cia bomu, cia hau ciothe, lakini hawastuki, hawagũagũi. Haleluya. Matiragũagũa na matirainamĩrĩra atĩ no rĩrĩ na makikarĩte ũguo thikĩrĩirie statement na gateta gaka gakwa, gaka gakwa nĩ kega, nĩ kohonokio, gaka gakwa tiga thakame, gaka gakwa tiga ũtunyani. Haleluya. No rĩrĩ ona kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, mũthamaki to gwĩthikĩrĩria aragĩthikĩrĩria me mwena ũrĩa, kĩmenye, menya rĩu mũthamaki, we mũthamaki witũ, menya atĩ tũtirĩ hingo ithuĩ tũgũtungatĩra mĩaki ya kũngĩ. Haleluya. Ithuĩ tũtirĩ hingo tũgũtungatĩra ngai ciaku, ithuĩ tũtirĩ hingo tũgũtungatĩra ngai cia mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya mĩhianano. Mũhianano ũrĩa na wakorwo nĩ wa thahabu no mũhianano, ona wakorwo nĩ wa fedha no mũhianano, ona wakorwo nĩ wa mahiga marĩa me goro, bronze na mahiga marĩa mangĩ no mũhianano. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra, nyau nĩ nyau, tũtingĩmĩta ngui. Nĩ waigua mũthamaki? Okorwo nĩ ngui nĩ ngui, ndĩngĩtwo mbũri. Ona wakorwo ũgemetie mũhianano ũcio atĩa, ona wakorwo ũgemetie mũhianano ũcio atĩa, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra. Mũthamaki witũ pole, no nĩ wega ũmenye ũguo. Bwana asifiwe sana. Icokia ihoreru rĩna wĩtĩkio, icokia ihoreru rĩna ũrũme, icokia ihoreru rĩna anointing. Githĩ ndiakĩmũhe idea ya mahoya ma hwainĩ, nĩ ndikũmũhitha ndundu. Nĩ mwaigua? Ndĩmũcokerere laini ya 18 nĩgetha tũigue wega, na nĩ icokia ihoreru. No rĩrĩ, na matirarĩra, ona matiragũthũka. Nĩ ũgwĩtĩkia we Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai we. Lambo sekarida basina rikayaja. Jehova okawa Nebukadnezar. Ai, aya nĩ andũ a Ngai matirĩ na tũkũtũkũ, matirĩ na sarakasi. Bwana asifiwe sana. Matiranyita Biblia ũũ. Nĩ ũgwĩtĩkia we, magĩturagĩria Biblia maru, nĩ ũgwĩtĩkio. Twatũrĩria kiugo gĩkĩ maru, ithuĩ nĩ ũgwĩtĩkia niĩ ndĩmwamũre na ndĩmũitĩrĩrie maguta. Maguta ma Ngai nĩ mohoreri, matirĩ tũkũtũkũ nyingĩ. Nĩ mwaigua? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Aya haha Shadraka na Meshaki na Abednego, andũ a Ngai. No rĩrĩ mũthamaki, ona tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, tũkwendaga ũmenye, na tũrakũmenyithia we nowe mũthamaki witũ, wabici-inĩ ya ũthamaki tũtikũingĩra, no tareke tũkwĩre ũndũ atĩrĩrĩ mũthamaki. Ona matiarĩaga ndwara, ithuĩ ona twarora rĩ. Haleluya. Ũrũme Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme ũrĩa tũrũmĩrĩire, tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku, ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandithĩtie kũrĩa werũ-inĩ wa Ndura. Ndũkamake mũthamaki onakorwo
ona korwo muhianano ni wa dhahabu ri ni waku na mukaguo matioigire uguo ni example ndirakuhe uhora rimwe ni undiaga reke ithe mwire na ni wega gwitikia Ngai matiatinda magithiruka na Bible iria nene ta ici cia pulpit ici ngua kagithie kundu nimugwitikia muitiririo maguta wa Ngai ndorotagwo tarekei ndimurie kiuria na mujokerie kawe muitiririo maguta wa Mwathani utangihonokio thina-ini ucio ni muna Nebukadnezar athirire ihinda ria Ngai ria kinya no riri ngucanio yao na Shadraka na Meshaki na Abednego ri oneo mahonokirio ni Ngai nigetha hinya wonekane hari Nebukadnezar na tigo uguo uyu muthamaki no uyu gukurana wana uyu kwamba kugega niki giikirio mwaki-ini haleluya Ngai witu ni Ngai amurathime na mwike wega kitwambe tukinyia hau laini ya 18 rucio Ngai atwitikiria ri no tugathie na mbere uria roho wa Ngai agututeithia githi toto githoma ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici tuhe ugi uria wa ma wa guthomaga kiugo giki giaku heaga roho mutheru andongoragie na ngitagire na ndeithagie tutigithukanitie na roho wa mathina tutigithukanitie na roho wa mirimu tugetigithukania na roho wothe wa kuma kusimu tuiga wi Ngai tutikuinamirira mihianano tutikuinamirira Ngai nyeni ndikuinamirira mihianano ndikuinamirira Ngai cia kuhewo mbeca nguinamirira Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani tutohana twacokia ngatho amen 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 Ngai amurathime na mwike wega tuturakiririkana mweri 3 twina mahoya na ni twambiriirie wega na tutikugwa kigeranio ithuĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna sadaka yaku nĩ ũgwĩkĩrĩrwo paybill number hau 400-1981 na 88100 na account number nĩ ũkũmĩona hau namba cia thimũ na Ngai amũrathime na tukarĩkĩrĩria ũhoro wa first fruit twĩ monthly prayers arĩa tũka monthly prayers tukarĩkĩrĩria ũhoro wa first fruit arĩa twĩ jetha-inĩ kiumia kĩu kĩrũmĩrĩire monthly prayers ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe Ngai amũrathime na mwĩke iheo ici nene ciaheirwo Danieli ukai nacio turutĩre Ngai witũ bye bye God bless you Ngai amũrathime na mwĩke wega tuonane mathaa macio mangĩ ma thaa 10:30 kũrĩa tũrehage program ya rũgendo rwa tũmũ Ngai witũ amũrathime.
Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.